Hello, mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana nĩgetha tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya na tũthiĩ na mbere kũrutana kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana tũgĩthingata ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo ũrĩa tũrarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũrĩa ũgacagĩria wĩra wa moko maitũ na nĩkĩo tũrera Ngai ũmũthĩ Ngai gacĩria wĩra tondũ Ngai nĩwe ũgacagĩria wĩra ũrĩa tũrutaga na moko maitũ nĩ Ngai mũtũrathimi Ngai ũtũrutaga gĩkĩro kĩmwe agatũtwara kĩu kĩngĩ na makĩria atwambararagia akĩhũthĩra mawĩra marĩa tũrutaga Ngai nĩ erutĩire kũrathima wĩra wa moko maitũ tondũ tũrutithanagia wĩra hamwe nake na maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ akoragwo na itemi tũtirutaga wĩra tũrĩ aika wĩra nĩ kĩrathimo Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ atũteithagia thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga no tugire mwathani Ngai witũ ũrogocwo tũrenda kũrora principle iria tũkoretwo tũkĩruta kiumia kĩu gĩothe kũhĩtũkĩra maandĩko na kuma kũrĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ngai ambararagia ciana ciake kũhĩtũkĩra mawĩra na principle ya mbere ĩrĩa tuonete nĩ atĩ Ngai nĩ arutaga wĩra ithenya ritũ nĩ hakinyaga handũ no karemwo nĩ gwĩka ũndũ nĩ ũkinyaga handũ hihi ũkarwara kana ũndũ fulani ũkahapeni na ũgakorwo ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka no ũndũ ũrĩa mwega wa kũmenya nĩ atĩ kinya mahinda ta macio ũraigua ũhinyĩrĩirio na ndũramenya ũngĩka atĩa nĩ wega kũririkana atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga wĩra ithenya ritũ Ngai nĩ arũgamaga on the gap Ngai nĩ atũteithagia ũguo nĩ kuonania tũrutaga wĩra tũrĩ aika Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ atũtongoragia thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũrutaga na tũgũtongoria Ngai nĩ atũheaga ũhotani nĩ atuonekanagĩra na agatuĩka Ngai wa gũtwĩka wega principle ya kerĩ nĩ kũmenya atĩ ona kĩndũ kĩrĩa tũrona kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩnini Ngai arĩ thĩinĩ wakĩo nĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩingĩ Kome kuga atĩ nĩ kaba tũindo tũnini twĩna mũndũ mũthingu gũkĩra indo nyingĩ ciĩna mũndũ ũtatĩĩa Ngai no ũcũthĩrĩrie mũcara waku ũcũthĩrĩrie umithio wa wĩra waku wone tarĩ kĩndũ kĩnini no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩ Ngai nĩ Ngai wongagĩrĩra kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo agakĩrathima na gĩkahota gwĩka maũndũ manene no ririkane ũhoro wa Jesũ akĩongerera mĩgate 5 na thamaki 2 iria aheirwo nĩ kahĩĩ na akĩhota kũhe irio icio makĩria ya andũ 5,000 onokorwo arutwo nĩ moranagia rĩu gaka na nĩ kanini rĩ kangĩteithia atĩa my brother my sister to kũrora mũcara waku ũkona ũrĩ mũnini ũkarora umithio wa biacara yaku ũkona ũrĩ mũnini kana ũgacũthĩrĩria hika wĩra karĩa ũrutaga ũkona karĩ kanini no nĩ wega ũmenye atĩ kau kanini wĩ nako karĩ moko-inĩ ma Ngai nĩ gĩkoragwo arĩ kĩndũ kĩnene na Ngai nĩ ahũthagĩra kĩnini kĩrĩa tũrĩ nakĩo na akahota kũhingia maũndũ manene marĩa tũtangĩhota gwĩka on our own ũguo principle ya kerĩ nĩ atĩ reke tũtĩage kĩnini Ngai atũhete tondũ Ngai nĩ akĩongagĩrĩra na gĩkahota gwĩka ũndũ mũnene ningĩ nĩ tũrorete tũkona atĩ angĩkorwo nĩ tũraruta wĩra na ngoro ciitũ ciothe na nĩ tũrateithia Ngai na mawĩra maitũ Ngai ndangĩtĩkĩra tume empty handed kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũguo Ngai nĩ arĩhaga Ngai ũrĩa warĩhire ũkombo wa ciana cia Isiraeli thutha wa gũkorwo Misiri makĩria ya mĩaka 130 na akĩmarĩha nĩ arĩhaga wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ no agũtĩkĩre advantage mũndũ no agũtunye ona no wone hau ndiatwarirwo ũndũ ũrĩa mwega no nĩ wega ũkaririkanaga atĩ angĩkorwo wĩra ũraruta na ngoro yaku yothe Ngai witũ nĩ arĩhaga Ngai witũ akoragwo faithful kũrĩha wĩra ũrĩa wothe tũrutaga na ngoro ĩrutĩire he brother ũgenagia mũno oigaga atĩ Ngai ti mũrĩa ng'ũru Ngai nĩ arĩhaga he is not a respecter of persons na angĩkorwo nĩ wĩrutĩire kũruta wĩra ũcio na gĩtĩo na hihi mbeca ciaku ikĩaga kũrĩhwo because nĩ ũndũ wa employer kana gũgĩũka mathĩna fulani Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũru kinya andũ arĩa ũteithagia arĩa ũheaga Ngai nĩ arĩhaga nĩwe wehĩtire kiuga atĩ o ta ũrĩa thĩ tũraga kahinda ga kũhanda na kũgetha no nginya gagakorwo kuo na rĩrĩa othe waruta wĩra Ngai nĩ amĩkaga sure in one way or another no nginya wĩra ũcio aũrĩhe na tũnginya kĩrĩa hihi irĩhi rĩaku riumana na mũndũ ũcio warutĩra wĩra warutĩire employer mũna wĩra warutaga wĩra na ngoro njega agĩgũtunya Ngai ekũmake sure somewhere
ũrĩhi waku nĩ woka nawe angĩkorwo nĩwe watunyanire Ngai nĩ akamake sure nĩ wagĩa na nĩ watuĩka punish kana nĩ arehe kĩhoto nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wekire. Principle ya gatatũ, ruta wĩra na ngoro yaku yothe, Ngai ndangĩreka ume hau moko matheri. Ningĩ nĩ tuonire atĩ to kũruta wĩra ũrĩa tũrerwo twĩke, angĩkorwo tũtungatagĩra Ngai wĩkaga over and above, Ngai ũtũmaga gĩkombe gitũ kĩiyũrĩrĩre, nĩ wega ona ithuĩ tũrutage wĩra na ngoro na ngoro theru na tũthiage itĩna makĩria ya rĩrĩa expectĩtwo. Jesũ oigire atĩrĩrĩ, gĩthimi kĩrĩa ũhũthagĩra ũkĩndirũ na andũ arĩa angĩ nĩkĩo Ngai ahũthagĩra akĩndirũ nawe. Na rĩu andũ ũngĩkorwo ũrahoya Mwathani nĩ wĩkaga exceedingly abundantly above, na rĩu we thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ ndũrĩ na grace ya gwĩka exceedingly abundantly above, nĩ wega angĩkorwo tũrahoya Ngai ũkĩragĩrĩria na ithuĩ tũtuĩke andũ a gũkirĩrĩria. Angĩkorwo tũhoyaga Ngai ũtũmaga gĩkombe gitũ kĩiyũrĩrĩre, nĩ tũtũme ikombe cia andũ arĩa angĩ ciũrĩrĩre. Na ũguo principle ya kana nĩ atĩrĩrĩ, reke tũgĩe na ngoro ya gũtũma gĩkombe kĩa andũ arĩa angĩ kĩiyũrĩrĩre, reke twĩke beyond what is expected. Angĩkorwo waheo kawĩra to gwĩka tu ũrĩa wĩrirwo wĩke, na rĩkorwo wa exceed expectation, wĩke wega mũno makĩria na wone nake Ngai nĩ arĩ exceedaga expectation rĩrĩa ũramũhoya kana rĩrĩa ũramwĩhoka atuĩke wa gũkuonekanĩra. Nĩ tuonire atĩ ona tũngĩka atĩa, nayo nĩyo principle ya gatano, ndũgatware kĩndũ gĩa kũninwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Andũ aingĩ nĩ mahoyaga Ngai amambararie, na andũ aingĩ unfortunately nĩ matuĩkaga stagnant thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao tondũ nĩ makuire indo cia kũninwo. Kĩndũ gĩa kũninwo nĩ kĩndũ gĩothe ũtathithinĩire. Reke njuge ũguo. Nĩ tuonire rũgano rwa Akani, ũrĩa Akani oire indo erĩtwo ndakoe na agĩcitwara gwake mũciĩ, akĩona ta atonga, akĩona ta akĩra arĩa angĩ, no unfortunately indo icio cia kũninwo nĩ ciatuĩkire cia kũninwo. Tondũ wa kĩ? Ngai nĩ athĩte ciana cia Isiraeli na kamera atĩ mũtikanatware kĩndũ gĩa kũninwo thĩinĩ wa nyũmba cianyu. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩa ũici, kĩndũ kĩu ti gĩaku, wathire ũkĩoya kĩndũ kwa employer ũgĩkĩiya, ũgĩthiĩ ũkĩoya kĩndũ kwa mũndũ fulani ũgĩkĩiya, na kĩndũ kĩu ti gĩaku, unfortunately kĩaragia against you, na gĩtirĩ hĩndĩ gĩgatuĩka gĩa kĩrathimo. Na rĩrĩa rĩothe ũrĩkĩonaga nĩ ũririkanaga kĩndũ gĩkĩ ti gĩakwa, kĩndũ kĩu nĩ kĩanagĩra gĩkaiga ndirĩ wa gũkũ, na nĩ kĩndũ gĩa kũninwo. Akani nĩ atũmire nyũmba yake ninwo na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo agĩkĩruce nĩ tondũ nĩ oyete kĩndũ gĩa kũninwo. Ngai angĩrotũteithia tũiganwo nĩ kĩrĩa tũhete na tũmenye atĩ ũtonga wa ma nĩ ũrĩa aũrathimĩte na ũrĩa umanĩte na guoko wake. Tũkĩrĩkĩrĩria topic ĩno, rĩrĩa tũgome ciugo kũrĩa Thaburi 90 mũraini wa 17 ciugaga atĩrĩrĩ, wega wa Mwathani Ngai witũ ũrogĩa na ithuĩ, tũma wĩra wa moko maitũ ũgacĩre, ĩni kĩrũmie wĩra wa moko maitũ. Na rĩkorwo Ngai atũma wĩra wa moko maitũ ũgacĩre, na rĩkorwo Ngai aũrũmia, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga matuĩke ma kũgacĩra, na nĩgetha Ngai ahũthĩre wĩra witũ nĩgetha tuĩke wa gũtwambararia. Reke tũhoe. Twacokia ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kĩoya kũmũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũgacagĩria wĩra wa moko ma ciana ciaku. Nĩ hoya tũngĩhoya ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta atĩ Mwathani ũgacĩrie wĩra wa moko maitũ, tũkĩruta wĩra witũ na ngoro yendeire, tũkĩruta makĩria ya what is expected of us, na tũkĩmatha gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nawe Mwathani tuĩka wa gũtũrathima, ũtũme wĩra witũ ũthereme, no tũtũme tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ, nawe tuĩke wa gũtwambararia kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ twagũtĩana na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera, ũndũ ũcio ndĩraũ take for granted. Ngai wa muoyo akũrathime, agwĩke wega na agũtuge nĩ ngwendete na wĩkĩrathimo. Gĩa na weekend ĩno hotani, tũthiĩ na mbere next week. Asante sana, thank you mũno.